Citizen Digital iria iri rungu rwa kambuni ya Royal Media Services ni hotanite ngerenwa ya ũthũndũri maũndũ-inĩ megiĩ nyũmba cia mohoro kuma kũrĩ rũhonge rwa Marketing Society of Kenya. Ĩno nĩ ngerenwa ya kerĩ kwĩhotanĩrwo nĩ rũhonge rũu mwaka ũmwe kuma kwanjĩrĩrio kwayo mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2021. Citizen Digital nĩ rũhonge rũkoragwo rwa mohoro rũrĩa rũheanaga mohoro o ũrĩa marathi na mbere na gũkũrũka kũgerera app yayo. Kambuni ingĩ iria itugĩtwo nĩ ta Coca-Cola, EABL na Kenya Wine Agency. For Citizen Digital tonight, we are happy, we are grateful. Citizen Digital is the best, if not the biggest thing. It's great to get this acknowledgement for a team that's worked very hard, worked smart, and to win this in the innovation category in a media space that's rapidly changing is something very exciting. We look forward to the coming days and the new year, new products, new services on the Citizen Digital platform, and we look forward to your support even as we continue. This is excellent and we're very excited, and thank you so much.